Yes, kwero te murata wako wa imwega. Jide mwega muno. Na ndako gaithia muthenya wa muthenya ndako nyito geni. Mitaboini ino ito. Kana YouTube channel ino ito. Sebo K official YouTube channel. Karibu sana. Na gura uke okay, iguwe hale hagi reire. Na niki kuiraga wake nyona haho kamenya ndigora kuna kabuni yako ndia migunda. Na niyo tayari lands and housing. Na ni dena project ije rodera kwetira. Emwe na wa matu hadu heta kwa kathiani. Na hau dera kwetira noda ya kikomiku wa matu town. Ni hadu hakuhe muno. Na mugodo dera kwetira ni mugunda mwega muno. Very fertile. It is red soil. Na onogira video ile ndire kidete ya mugunda no wone kundu ku ni greens kwina green njega muno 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 ugo ni kundu ngirima ni kundu ungiaka tondu ni urakiona kwina neighbors na ni handu ndirakwirire ungienda in future higo aka tunyumba nyumba cia ukomborithia ta apartments ni handu hega muno tondu he akwina rami ni mita igana rimwe kuma ramine na oho ndirakwira o hau he handu harako university niguo thirikari ikiugite ni hagwa kwa university na hau ugo ugo ni handu ha gukura wega muno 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 na jirane ne muno muno ugo ri niwe wagiriro riu ukitie hima make sure no wagia na ka proti niguo hihi in future ndukana kiugage ati ciakienda giugana ria thata na ndiahotire kuigwatirwa na kamwe acha na drive kulire tayari ni marakuhe kamwe kega kuriha na installment ukago ukabo kaigira deposit ya 25,000 na balance ugakiriha na mieri 6 na wakiriha na installment ciuka ciringi 250 na ti mbeca nyingi tondu ngicigania ni ukuona omuri ni urihaga mbeca nyingi muno Brought she drag with a shin, a ready title deed. While her beach or drag with a do what your big, Beshatito she how. Nalidiawari Kiakuriha, or Mahero Molumwe, Magakuru Tratito Yakuina Ritoriaku. Ado diaspora, Adam Rimutago Mena Dena, Todo Nutomagro Taito Gina Harioli, on a watu Kora Ploti, Uraga Dimo, Kahurira Kanokahurira Wofishi, to Automira Mapu, Washagora. Ukariha toka utumira till ukapebi lokariha na account na broti yaku toka kuigira wega wenda kuiriga ugatwirani urenda kuiriga broti yaku toka gifangana maundu macho mothe magathi maikarite wega uguo ndu uri gwika no kuhura na beno ya thimu ne 0715999909 broti sho cash drakure ne gitigana ria 30 installment ne gitigana ria 50 kihure na beyo kana uhunde thimu uguo tugifangana tumenyo uri kuona handu haku muthenya umuthi ndina mugeni wa jerera na mugeni wakwa ni ndakunyita ugeni Wito mwenye wamuone, wakaribu sana. Santi. Wendorore kamere no gidi ya rataya. Umerema litua maku, tushoke tubina abere. Mwirole ni wachane lwe ino ya Saimo K. Daku waidi hale hothi yole. Ama kama kwa jeta kwa Agnes, nyaguthi Wamboi. Gashiariro mwena wanya hururu. Gadomea shukuru yeta kwa starehe. Ginya class 8. Kumani na hau tukidhama kumanya hururu. Tugithi mwena wa Naikuru na ndihotia kwendera na githomo giakwa my mom hedia onire ndaina mbeca cia kundwara secondary agikiuga andu are kothi ya saruni tondu na kuma tene no ndakirutite horo wa njwire nigetha hote kwendelea othu ndiakiwe wega fiyo hedio ndathi ya kwendelea kumenya hau haria ndatigarithie na ugigithi ukiruta saruni riu ugakinyire class ke Lakini ya class 8. Class 8, eh? Yeah. Okay. Ah, niwega ukinyite hau tondu riu ri. Kothi ikoragwo moko. Akiriguo. Etiguo. Na ugiciarito weika kana? Tuciarito turiere, ni na my brother. Okay. Okay, okay. Yeah. Riu nitukienda kuigua kiria rugano rwaku. Na ngwiciria tukwambiriria roho twagitigira ni wathoma na ni warikia. Ututaririe uria guguthie. Riu twi kuu Nyahururu, twi Naikuru. Hedo de kothi yakwa ri hena mundu wafuatagira muno okay akoragwe neighbor okay na my mom ni okay ndaragia na friends gakimera uhoro wa mundu urafuatirira ni ndiramukania ni mundu ina family yake na hati andu ndona tungitwarana nake aragufuatirira na njira iriku anjiraga ni anyendete ndamuria wina mutumia uranyenda ati akaja gukuhikia wi wake ri okay no nie ngamwira ihindi ngitikira Anto ndathia ngaciana rata kwa gakimera uhoro wa mundu ucio ri ni mathia makera neighbors ari muthuri wene okay una ni kumwira uhoro wa muthuri wene ri ni arenda matikomwa ni arenda mekuga uhoro ucio ni urathie na mbere na riu muthenya umwe tuikarite na my friend ri ni kwanjeria atiriri na siku hizi si mtu fulani wake gwetaritwo riake ngimuria niki giatuma unjirie uguo niguo akinjirire ati kuratuika nie ndi na muthuri wene ngimwira tiguo kuhana no nie ni nganagia nginya muthuri ucio
Rio kumane na hugiwa muthuri ume maisha makwa mothe ni nginya ngithi ciake ndikenda no ni ndambie ngithigio na mutumia wake ngimwira ni kuhana kuhana tondu mutumia ni twendanite muno ni afundithagia bado kuhanjure wega na ndoho hania kuhetu tip so na digendire kumuhiteria okay okay turia ndathire ngimwira uria kuhana mutumia wako andikite ni muthuri wake waruta mitugo ti ona tikunya ndikanya ndikite ni ndari handu ndathi yakothi okay no yo ri ni neiba no ni wiro ucio okay okay turia ringi ena wira muingire ni akunjira thide muteithiririe akahe ka 50 okay na hali ya gukorwo wi handu bizere una moko ni mahuthana ndu ngakiona no wega ye niguo riu hindira ndakimwirie rugano rwa kenja tiri aa mama proto wachana na wao tondu ni undu mekete ati ni undu mamenyerete kwaria ngikimwani sawa riu tuikaranga ri ndohaga arata kwa ndiamarihagia nigetha nyonekana ni ndira improve wira inyu wa njwire okay so muthenya umwe ni hari mwiritu okiria ngimuha ngimumagaria riu ndirikana inicio wega tondu twakorwo turiageni mwena wa Naikuru okay tukinya handu hari na hotel tondu ni kwauraga muno riu tukiuga twiyue aide twaiyue ringi muona muthuri uria riu e mwena wakwa agitugeithia tugikigeithika ni nginya kuithika ndamwitigagira okay riu uria itwa simu ingi apa ni wabaiye chai ni bado no ndetigagira mata wakwa kenja atiri ah ni tuingire tunywe githi to chai Tony wale mbrani kone yake githito nginya ni ngima ri mweni wakora ngumumagaragia nake mundu uria bado no arafuata hada rakinyire muiretu ri ni ona ndia kimwarageria urathi na barabara mundu agufuatite we muri osuri cianyu no mundu eha na hau riu niguo ndakinya muiretu cia damu kinyire tugicoka uguo kinya tirire handu hatuthie tuthie coke gutwathira ni haraihu ri keta utangi ukai tuthie tuingire ngari ngurihire tuinuke ni mecia makoma kenja tiriri ku gutironwo ku na twaingira ngari ni ri kamwira tukinye hare ithu twigite nduka ri ni no nyumire mbere kana we umire mbere ndutagwika atia tutakuonwo hamwe nake tondu ndetigiraga muno hare twathire ri anjirire tuthie tondu ni Naikuru ri koguo anjirie ni tuthie tukiruga mana twarugamire akinjira ndecite ni study da twaro akinjia ni penda katano nyone mundu iha ho ngu ngikimwana ni sawa ni ndugamite uguo ni ngu mwana kio kiria kinjita ni na kishi yako ari ngiuga atiriri ndeci ni hoteli iku iguru ngiuga maybe mundu uria guthia kuona ri maybe ona ni guikara muno ona ringi ni ndiraiguira heho haria nja akiuga anjite uthi nginyua gacai kamwina marikane riu mecia makora majira na ngithi ndimukenu muno okay toro ni ona ni kundu okay ni ndindagithi roji ni hindi iyo riu ndingiamenyire kana okay ni roji ndatwarwo riu ndakinya ri ndambatindika ndambatiria ngorobaini ngicoka ngiona riu handu rathire ga korido okay na ndakinya hau korido ini ri mwanake uyu kinyonia ni kuria ri okire thutha wakwa okay nona riu murango wi haha anjikirie uguo cia ni maritie akenjikie uguo nake e thutha wa murango akingucia na thiinie nona riu ni ndakinya ni gundone ngai kundu kwina gitanda obviously githi ndugukeihuriria ngimaka muno na ndiahotire kumwariria akinjia ni nduite ngu riu herire turia majitaria gicagi nduite ngugeretie okay na ni uregaga riu witikire tondu kwari 6 tondu wa gwitikira ni gutiri gwitikira wiki atia uthie na ni ndigua ni ungimakia na thaa ici ndingihota kuura serious na ndingihota kuga mbwewe uguo niguo hana riu ni ngimaka riu ra ndeki no problem uria ndekire ri ni kumbicana twambicanie nake kugucania okay na ni twambicanie kahinda kanene tondu nona kwari 6 na ahora ndoririe hinya kindu thaa kenda cia utuku gwikia tondu nginya ni mukurara riu ni aregire ndigathie koguo riu ni kumbicana nona nginya thaa kenda ni riu gwakia ri ndio nduri nginya thimu ni ndire thimu ndire ndatumwo ni mamitu ya ni ngatuika ni ngunina thaika iria ndumirwo ndirĩ ndarara nja hĩndĩ ĩyo mũrata ũyũ ũngĩ waku ekũ rĩu githe ũrĩa ndĩmumagaririe ainũka kwao rĩu niĩ nyuma njoke na gwitũ rĩu rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaramenya nginya kũrĩ ũrĩ ndoĩ rĩu gwakĩa rĩ ngĩtukanĩrwo mũno ngĩrigwo ngwĩka atĩa no niĩ mũndũ ũcio nĩ aheire ngirici akĩnja niĩ ndikoragwo ngĩenda gũgũthakĩra niĩ ngoragwo ngoro yakwa nĩkuo ĩkwendete na koguo niĩ mbeca ici ndĩrenda ngũtigĩre nyambe thiĩ mũciĩ ndoka rĩ nĩ ngũka ngũbange tondũ ndĩrenda ngwethere nyũmba riu hĩndĩ ĩyo nĩ akoma nawe already nĩ akomire naniĩ nĩ andoririe hinya tondu nĩ mũndũ wekaga mazoezi rĩu ndauma hau rĩ gwakia kĩroko niĩ nda tondu nona bado ndiramu trust nona ndimũĩ ona ndiũĩ kana mũndũ nĩ ahikagia atumia rĩu hakiri ciakwa ũhoro ũcio ndwarĩ ho so rĩu ndaumire hau ngĩthiĩ kwa my aunt waikaraga Njoro nĩ akĩhurũkire
rudore afanire kuria rojini ri ni kwa inaga thafuni donire ngaka akoroge kanini na tondu gathafuni kuni twaguraga tugakumutha thafuri ciga caina ri ruri ndakonire ndau hamishia makoma njeri atiriri ngwa thafuni uyu ligathambirie my aunt thafuri ciake no kaka ni gaguithamba ni uriki uyu ngo no thukaini twendagio twaguika atia twaguthambia ni ndiki ndathi rojini by the way na thaicho ndiramenya kana ni rojini ni ndi uyu ru twakinya nakinya kwa my aunt ri hindi onire thafuni kari ari niguo njuri kayuma rojini Ehe. Kimuria rojini niko. Ehe. Niguo akinjiri ni kuria gukoma ngikimuheruga na uria guthire. Ni kumutharire nginyo uyu. Ni ndamwirire tondu ni uno ingiakorwo ndugamite uguo. Unjita withutha. Ndingehuguririe uguo nguone. No ndihuguri na mwiri wothe. Niki. Ni ndu akungengana kuria twangenganite nake. Okay. Kunoga. Ee ni ona kiara giki ni mwenyewe ndamunire. Okay. Tonda ni kundamurumire. Riu kumania na hau we. Ngiamba ngitukanirwo. Tondu riu ni ndariwo no ri mwana uri atigagira ati wathi muci ni ukuhurwo riu mici makwa manjira ni ndindarara nja okay. Uria nguthihurwo ni mami witu niguo ndina kaguoya kau muno njikarite kuu kwa my aunt ri my mam ni ahura thimu riu kunjetha kira mahari no thimu ri hindi citiakiri gutiri andu aingi matiakiri na thimu ugwi thimu iria my aunt mahuthagira yari ya brother yari ya brother wa muthuri wake so hindi ria anyonete kuu ri thimu na yahurwo ri ninie kurehera to ni ami ucio ni my mam ni mam hindi arehire thimu ri akiuria kana ndi kuu ri ni ndoire thimu njugite acha tondu nake uyu uria ri e kuu na ningiuga acha no ndamenyire kana no tondu ndari amba ndu munini ndokagira my aunt atiriri he mam ahura thimu ri auga uria kana ndi gukwi ndamwira acha tondu ni miaka taigana hindi iyo ndai miaka 16 okay wari munini Nake my aunt ndamwira uguo ri ngiona ni yani kuringana na ndamuonie hitha ri ngimenya ni athii gwetha thimu ahure mamu amwende na riu ndirona guo ati ni nguka kuhurwo no mbere-ini iyo ri he mundu twacemanitie nake riu ngithii gicagi ni wa gicagi gwitu twi ngari-ini uguo na ni aturanjira atiriri no ngakugira muthenya umwe nguhikie ngamwani ngamwira aca riu ni mundu nginya itoi ni mundu tuonanire tu rimwe ngari-ini uguo no tondu ni ahura thimu ringi he handu hari na simu ya jamia njiraga ngathii hau ngahura ngaburaci ni ekuhura na riu tondu ni ndaga gwa guthii ndona my aunt ni athii kunjuka kwi mami tondu ndiguku ri riu ngiona uria my mam angiri ahure riu ndamuhuri ndahuririo mwanake uria ngimaugaga ni guka kungiroka kungira ri akinjira ni Saturday na ni ngimwa ni nguka no nguka njere ni ngacoka uria itoi ngacoka ku ngiani meciini makwa riu uguo niguo ndeciragia riu kanda ni okire na agikingira na tugithii Nairobi riu rindi kuu ndamwiraga atiriri no ngainuka kanja tina thina ni ngugwethera fea riu fea yagithire ketuge fea yonekire after ndina ciana igiri au yonekire after ndina ciana igiri na ndi kuu uguo ri ndahika uguo ndiamenyete ni kuiga ndaika ona ndiamenyete riri ni mundu wa muthemba uriku ndiamuwi no riu ndaikara ri ni ndaigua andu uria moka nyumba maria ri no ngi bado ndia gwita gukuo kuo tondu ona ni ndamuona akikunyambaki na ngamuria atiriri mbaki no kunyaga ri ni yake akanjia ihi ino ni ndawa ya maniuru ngimwa ni getha ki ni ndawa ya homa ngimuria ni getha ki ihi ni getha wanyua ri mikihe no ihingukaga riu ndungirwara ho so ni ndang'ang'anaga muno nanie ngucie njikire maniuru yes riu ngagikira ku ngageka ati ngagia thimu rai ni getha ndikanarware homa aya no tuikarangite uguo ri riu kwa neighbor ri tunyu micokenjia atiri nawe uguo muraceranga na muthuri waku ngona maumagara hwaini ni haku ngimuria atiriri riu tondu indo igwa ndiri ona urimu ngimuria atiriri ngiriguo yani hakini ciakwa kai mundu tagi gucera na muthuri wake guku gwatuma njiri uguo niguo akinjirire nduwi ngimuria ati ugathii kunduwirwo ndurauma guku tari mwike wega ngiriguo uguo ni kuuga atia niguo riu akinjeretheire ni uria mutumia athiaga gwika atia gwetagwo tena kuruithio akinja riu ni guthii kuruithio anjira uguo nii ngimaka muno akinjuria we nduonaga muthuri waku ni ahuthagira kiria ai ngimwa nii ni nyonaga na nii ndiciragia ki ndiciragia ni ndiciragia ni homa tondu niguo anjirire anjiri ni akunina homa
Aya, itu tuh ikai karo gue. Lu deh na gue ya. Ona tuh gitu share anak yo gue le. Oke, timu doa le. Adi aja deh faroa. So lu he diorang tuh gitu guna kere. Nyo nake faroa le gayo konta mangan merere. So ikurat tuh dani. Jadi gitu kau beno na. Lu gimana mau turun na dadora le. Udah aku kuhana le. Lu dera gue le toro kodo. Na duka hotaku eruta. Tadu hidup mau dadora. Yes. Oke. Okay. Dadora. Nenda ukiria ngikimuria akinjira uguo niguo gukoragwo na niguo kuri na riu ni ngukwethera rata akomaiganona atumia rata akona ni magukwira okay so riu atumia cio ni mokire na ni moka magakigeria kunjira no riu ri okay nini twendanite muno na aciari a mwanake koguo undu wothe ri uria utakungenia ri ningi ni ngwira aciari ake okay afa akimwira ni undu itangenda kuigua wike maundu maria maku mothe urenda guika no mutumia cio ndukana thake nake koguo ni au ni akanirio ni kirigo mikana ni baba wao na kija riu moka ri to ni moka na makamwira muno una ringia riu mia cio arata ake ni kuigua ni maramuria othe marahuthira ikuyo deep muno I ringio na ni di ku understand ga ni hara ndokia kuro ni andu uria guthia na mbere ri ndingiamenyire riu niguo ake uhoro cio ri akiambia kunja ndiri meraga we ri ni wikite atia we kwanyu ni muthiaga koguo ri ndi ni uthie ni uthiete koguo na angioririo ndo maroka makamuria ka ni uthiete yes na marenda wiki uguo niki uguo niguo okay atumia acio othe toni ona atumia ndakorire kuu ri twaikagio ndonaga othe mari rika riakwa twari rika rimwe andu anini fiu na ri othe ndakorire ni mathiete in fact yagi ona hindi mari o nyumba ni dini matho magayeka guko kanike ni ngucia ni dini yo yao okay riu awe agigikanio na ona orio mera uyu ri uyu ni esawa ona ko matikaga atia matikaraga uguo riu ngucia hau ni uhoro ucio wambirio ugikinya ki no ni twagianire muno na ndagika ya mwico twagianagira uhoro wa hiki uguo ni ngitua matua makwa ma kumweherera hiki ni ki meka ni gukorwo na uhoro na hikiani obanite ngamunyita na ngamunyita njira guria gwathire rita ria mbere ri nigetha nigukokiria kihura na hura ri kiria gatumia hura ri okia kinjuria metarwara karoraga kwa kara guigirira haha iguru ri keha ngimwina atiriri ni ndio ona ngora yakwa yani tutiahitaniti yani na njira nguhe ngimwa ni ndionete na tondu ni oeru kuma ira ndamenyi uhoro ucio ni ndathuire uhoro ucio wao I riu eciririe ni gutendei ni gutendeire ngimwa atiriri atiri hau ndiro iguru na ngiambia gwetha ngicoka ngimwina atiriri maybe itakataka ira cinja ri teke thi ndore ndiakorwo ni ngi ndeire itakume utakumenya ndakumenya riu ngiuga ni thiire no kunyitanyitia kihura ruhi hindi mwane na 3 months na ni ngari tondu ndiamuhitiirie ri undu ucio ukindura muno ngiuga no nginya nguthie ndambire ngiuma no ndagicokire muthenya uyu ngikiroko na tukiaria uhoro ucio ugithira ukiamba ukihorera we no tuikarangitie kundu ukiengirwo ni mutumia atiriri tondu ni ndacokire nyingi tukihitania nake bado na ngiura ona kuhura bado ahurire na ndora ri ngithi kwa mayanti karatina na hindi ndacoka ndorire kuri utuko kindu thakenda gugikia thaa ikumi gugikia na gucoka ndacokire yani uria ungitari handu urari gucera ukina andu makira kindu so na neighbor ti mundu amenye uria gwathi gwathiine no mutumia ni okira kinja atiriri angi urari ku ngima ani ndari gicagi gucera kwa mayanti akinja ni maheni ngimuria niki atuma unja ni maheni akinja hehe ni tui atia na githi ndwahurirwo ni undu wa mbuyu kiingatu ngimuria wa mbuyu uri ku akija yo heaga mai tondu ru mwito broti ri kwai na mai na ko gutena mai ru ni angi arehire mutungi ugo ku broti ukona aya angi othe ri mareheria mitungi ri makamigana thu no ni ngucia ni undu wa tha ri ngakioya mutungi uria ngamutahira mai mwitumia uria kiria kija ati uria heaga mai ni we ucio ndirakwe uhoro ucio ukimakia muno tondu hindi anjiririe ugo ndamuhurire thimu ngima koguo wahurire ni undu wa mundu fulani na ni ndina kuria nigetha njuke ri ni njiraga atiriri akahuria thimu kaja riu ri ukatwaririria uhoro ucio thire na nie ri ona wenda tuthame guku ri ni andu aiko ni maratuma tuhitanie ri ni tugutha riu ni ngarigu andu maraingirira ha guti mundu ari hwa kihura nona riu nona kumbi ndacokia kumenya mwiritu uyu ri ona keragwo atia mathame ku ona ni ukanjire eragwo mathame kundu kuriko ni twaikarie uguo tugithama tugithie mwena wa Kitengera no hindi ni agithama no maundu make ti undu wa uguo
tugithi tuikara gitengera hanini tuicato kimaitengera tuicoka mwena wa Naivasha tu Naivasha ri okay ndakora thimu yake message nyingi ringi ni akuhenia anjire thi biashara Nairobi tu Naivasha na muthenya omwe ri ngimwira atiriri biashara icio thia Nairobi ri uthiaga ugokotari na mbeca tari biashara cia muthemba uriku akaja ciringi murikago neri nerege riu ni ni bora ithe ndirahe ugia kuria ndigutindanira itu adi yo ruto agya mwana wa keri ri hindi ru niguo egukoro e was okay gukoro nginya ri uni munyo ndire kora hena tumurimu turoka tutari twa kawaida na ndamuria kauga tri ya ndamuria kauga tri ri ati we ndoruraga aya duri dadagire mwana ri kana kaga second monto da bado no kairetu ri ne di kana hindi to thia nake kliniki okay na friend imwe yake ri aitukinyana na ngari okay ehe to mukorire ithu twina ngai tukimukora faraini riu no me makigeithanagia riu ni ndingigeithio hinde yo tondu ngire muthahu ndi ndi muciire oh magaithania ri akiuria uyu atire he ni Ibrahim kana ni Sara kimwa ni Sara ah we nawe ke urehaga Sara no no uria mwira muthuri ucio hinde riru uguo twathi twakinya clinic ri ngimuria atirere ni ukunjeterera njuke kana ni ugetera ndikirio kliniki kana ni ugucoka uke ungire anjirire atiriri ah ona no we nduthi ndio ndi muciire wa riri ndagite mwana Thursday nginuka Friday ru Saturday ngudacoka kliniki okay tondu thibitari icio ni ka private he muthenya uria Pacific wa clinic okay so anjira uguo ri ni nda ru ndaingira thibitari ndaririre muno ngiona ru ni kiundu kiria ekerirwo na na twacoka na mwana uyu ri ndaigana kuya mwana ona ndanyitaga mwana no ru ndu refani kana ka tondu uria karakura ri gucia ni ka kakembiru ni karamuthekia ni karam ni kamuhana muno ero ni andu akero ni andu he na kai haha niwe weciarire ehe ru ngena kindu mieri ne itano uguo ri ni gundu ambie kunyitaga mwana okay ni twathirio gutukigiana na uhoro wa hiki fio okay ndaika mwisho ri ngimwira atiriri ni ndenda guthie get together okay mucie gicagigwa mucie gwitu ngimwira akihe mbeca thi akinja wenda na mbia cia cia gwitanga okay ngimwira kwanyu ngithi unguragira nginya kindu kira kindu kieru nginya njuire kira kindu aya ngikimwa ni sawa no nguthie riu ni ndiathire ndathire ngikinya gwita wate Naivasha town ndio tu mwana wa Kayore nake ri akiona agicie ni ndathie githamba githie shuguri ciake riu ndaikaikara riu ndacoka nyumba ndaikarie nyumba kuma iyo yari Friday Saturday Sunday ndamwite nguka Monday okay so Monday kiroko ngimuhura hey mama dear ni guka njukite unjigeire ki riu hindi iyo wi nyumba ku ndiri uguko gwitu nawe nake katari ndari kuo agithire okay ni athire riu kuri muhiki ucio wake okay riu ngimuhura thimu ngimwira ngima riu unjigeire ki akinjira doka ri we wakinya unjire no ndarenda kwaria muno ona nginya thimu ni akurenga riu nyingi ndahura ri ya gatatu ngigwa ni mteja ni ko ndamwandikire ka message ngima riu ri hari twakinyanie nayo turite uhenete uthia biashara Nairobi na nimenye to no nderago ni andu na hari ite ndagu thiku haras muhiki uriko muhiki ucio ngima ni njira gukoragwo hana no thia hana na riu hari twakinyanie na reke mundu ikane maisha make nigo so ngihura mai ma thimu ngikimwira uhoro ucio mama kenya ni ndigukwira ume kana wikare tondu no ume ugikona uruge ni ndakwira ndakuninire kihi no wikare wone thina I mean uge murimo ukauga ni ndakwirie we tweterere ngai tonda aturanjira reke tuhoe reke tuhoe niguo so after kumare acereke ni makunginya ndakwa hau mbere acereke ni twendanite muno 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 ni mekunginyira muno kugeria kunjokia na mucii no ni ndatwite matua fio na ni atuikarire na thuri tondu twathire nginya gwa cibu makinya ma maita matatu ri makinjuria nduite ati kana muna ri ani ndaikikara ngoro yakwa ni kurorwa njoke ngimuria atiriri we hindi iyo ndamwirire ni gukanjukite ariku akiuga ari Nairobi na ni ngimuria atiriri tondu riu haria ndari no uhoro ungihitha tahaho na bara ni riria ni urona mundu othe uracuka ni bara iha ngucia ni urona haria Kayore githi na Ibasha githi ndona haiguru uguo na brotiko tacithi haria kenda hanini riu ni ndiramuona ona muci witu I bara-ini ni ukuona nginya mundu akihingura ngeti ngimwira riu ri kuma Nairobi gwatikire ndagika 20 to ni ndakunire ugicuka nginya ngari ukiingi tondu ni after kumwira gundoire kiria gigiakwa ngihitha handu tondu ndamenya no eguka ni twagianie muno nake akiuga atiriri angikorwo ndigucoka gwake
nani no no akunjuraga. Okay. So dauma hau dathie gikobra nyumba kundu gwitagwo Ngirigiri. Na gatuka ndimenya kana ni forithi ari ha kana ni ati ndimenya ura gwathia ni ndastukagira ndoka ndaumirwo ni andu. Ringi kinya mena forithi. Na riu magikinya hari ni ri ukaigwa ruwa mero ni mutumia wako. Riu ndimenya gakoragwa merite atia. Riu no na rutu atuka ndaba twaba warekanio tutwatigo kado twarie ithue. Na ni ngimani ndature matua. Ni utindinge katia tindinga coka. Pida donia ni amenya hari ndiraikara ri. Ngihura mai mamthimu ngimwatire he. Ni tondu mundu ni agire muno ri riu ngwenda guthama guko ni kabaru yoke njuragire hau mucini. Okay. So ngiria na marata kwa ngima umuthi nguma kiroko tene 5 ndwara indo imwe na ikuru utari mundu ranyo ni tondu rakiona muthenya ni nguonwo ningi rucio ri njoke utuko ngauma na cingi kiroko tene so ngeinuke cia mbere na ngicoka mathama hwaini he handu ndathiete hau Ngirigiri ri ndakinyogo he andu ndathire ngira ngira handu kinyuthine hindi ru twakihuthagira ici kwenjo na kinyuthi ru ndathi guciponya mucio na kinyuthine ri nguria mundu ucio aterere no ujuririe wira onoko ni wa hoteli okay ho ni ho twaheanire ki namba okay na kinjia kwina murata wake wi hauni ekunjuri othu ndia kuru ndeka ati wira ndathia handu hage saruni so mundu uria hinda dauma na ikuru ngiuka ru kugira indo ici ngihwaini ri ni ndamuhurire thimu okay ngimwana ni gukanjukite na ni haha iwe guikuru kuria heguo ru ndare nginya ni na guya fio ngimwana thimu ngimata kuhoya tu tutangiuka undu nge unyimari nginya hau thoko ini akinjana ni sawa ru hari tamenyaga ni ndirikana ndi hau uguo ri ni ndarutire thimu yakwa ngikira line yakwa hau ni line ya ndarutaga iria ni tracer nayo ri ni ndarutire ngimicokia thimu ini yakwa ru hau ni honyonaga ati trace thimu yakwa kiona ndariko okay Mwishia mamu kwa hauma aki muharasi. Okay. Aki mwani ide furani na lege waga kujira ngani hali ya renegwe katia. Duguishi unagihurea modu lege mwane ukati roka. Lino malaria, aka mwana ni uka roka. Okay. Dugu tuikuruki iti ogu ole. Anyu magari iti ere, ni ide yule danyi. Nani utuko? Ndiku danyi iti roa hoa. Na keru aki nyituo. No uge kinya gali ni todo taksi ya ruga mitio mwena ole ogele. Mwana kyo shuni ale mule kie. Kusi oge? Okay. Iya. Dugu ya getu madeshi liya terere. Ni undu maritie tondu koti ndu maritie ungikora mududhuri waku na mutumi waku na mundu ungire unake ndu ngimutigo gwitigo no nginya ambe muharasi ri horo cio ni wathumburie muno ngimenya uri no ukumuhe a direction ringi after kuharaso akimwira twinake twingira ngari-ini ri augirie atiri akira ndereba ni tuthie no ni njira ngai ni wega tondu ndereba ucio amwirire atiriri unjirie tuka kwira mutumia waku na ru handu ona ni ngucanio I iho we mwari amwe iguithanie ri nigu tugwika atia nigu tuguthi ni ndimenya hinya uri aumire ko ngiambange mwikania na kou na ngiuma nja wake wa ngari hindi ru ni andunya nginya thimu yakwa no tutana kinya hau hakiri ari hagua ni hari hacibu ri twi hari hacibu gucokia thutha hanini ri baba ndarega guthie biu ri gucoka ri ni meranire mathie kuria gwa bida tondu wecirie no okorwo ringi ni ngumuthitangarire ki ciana so mathi gwa bida ri maikiuga niä nä ndärahikire kå ndå kå ngä na rä u aiko nä ndärahikire njä kä atä a njoe må rigothe nginya na ciana niä ndetwo rä må tumia å cio anjå ririe atä rä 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 u werä å kuga atä a ngä mwä atä rä rä ciana nä citå nake koguo rä tå kane kå rera cia må tumia å cio anjå ririe atä rä rä na rä u rä wo kä hikä te ngä må ria niä hikä te kå ndihikä te kå no hä ndä ä yo akiuga å guo nä he å ndå arandä ka arä kä kwo ndä kagä rwo caine nake agä caina undu uria fane ni ngai ni ndiamenyie marwa macio mandikirwo kiu na ngicaina riu twauma hau ri after marwa mari twarike ciira ucio ri twari na gacucu itu ngithi kuoya ngari riu tuinuke ri riu mwanake akihurira thimu akinja karo niä rä maå ndå macio othe wona tweka rä niä tinie nä ba nä baba na ningä mwana nä ona nita ndä ra complain mi nä kosa tondå niå na ndiramenya kä rä a kä andä kä tå marwa-inä marä gå no ndarä sawa tondå niä he å ndå å mwe ndaugaga ona korwo no gå kua no ngwä ka atä a no ngå rera ciana irä kå ciana icio tå thi tå na mbere no ngå rera ciana icio nä guo marwa nä guo ndacokia gå ra thutha-inä mandä kä two atä rä rä niä ndä ta Agnes nä ndakana må thuri kå yani å ndå wothe angä kä ra ciana icio ndä na å hoti wa gwä ka atä a wa kå rera ciana ngiuga nä sawa du wathoma marwa ona niguo maugite ri ona ni ti ona ti muthenya ucio ni after guikaranga muno ni ndacokie kuona marwa riu haria ukiria ni hijack ri indu iru andu anduthi uria mauga
ni mutumia na muthuri tiganai nao nona no ni uduria umakagia ndimenya mutumia umwe kuria umire ayo karuga maho akiuga atiriri ni ndiraga uri kuringana uri ni ndaiguri ugira ni ndiraga no horo toyo wa mwena wa tumia na rura ndona haha ri tuguthi na inyo forithi tondu mutumia ndikumurekere ndikumurekere tuguthi na inyo forithi ri twandikithie statement forithi ni omekuka kana ni mukuraga kuthini kana ni mutigane mundu athikivi yake no ndikurekeria mutumia uriku tondu ni ndamerire aturauga ni arenda kunjura ani arani hijacki utukoneke njoyete kana athikunjura nigo riu kumania na hau daruga miyo ginya ni andu anduthi tondu ngai nake akidirikania marwa mariko akanire we acithirie ni araherithia nona tondu mathie makiandikithia undu ungi ngirikana ngiuga ngirikana ndina marwa ma twathite na mokito ndathia na mwafetine ndamaruta ri andu acio magithoma makimahe mundu uyu arakioneka ti mutumia waku ithe marwa ndimandikitwo ni muhiku kundu kungi ningi ona kona mutumia urenda ri ndacokagio atia mundu etha njira iria njega ona uri ungi ukahikie wiki ugu noaga noagathie so ngiruga me oni andu anduthi ni ona umwe ni wanjirie ngu ni ngukutwara na ndu kuri hona ki maitika ndaigira ngari cia na ikurungi kandia no before nyume hau ri ona ni wina thimu yakwa ni andu ni andu anjokerie ngihurira my mom aicoka ru my head ru my mom ngeri na my mom uguo ri akiguthaa thimu ngeri na mam nake mam oya ri oya thimu ya mamitu akimwira atiri ni ona me muyitu waku ndamukorako ndamukorake edia icio nicio cigwerire mamitu duhara du wakinya ni hau ri ndacoka na ikuru ri my mom akionete thumburanire muno nake no ona ni mwenye ndone ru ni nginyete muthia tondu ora ndagikombora ona ringi ni nguthi nduka kiroko jamani nake akingira getini kariu amenyire ku amenyire ati ru ni ku my mom twana ni twaranirie atiriri nie jaji thimu ciakwa ciothe ndimutigire ru thingura raini ngi njeru thingura thimu njeru thieru wira githikwa coco itu he coco itu ikaraga na nyuki ge no go twagikire ngigithie nginya na nyuki ngigethero wira twaikara na nyu ndaikara nyuki mwaka omwe ndautaira hoteli ngiuka ngihingura gacaruni o hau mucie no weri ni ageragia ni endete ciana ciake so ona twathira gwathia no ari nyihio ke hema mitu ni gethagithie ciana iriko one ciana ciake ona hindi twi kugwa fida ri eri to ni baba wa atiriri nginya mwana ukuhiriria ndukage atia ndukamwaririe to ni moe ni endete ciana iriku ru ahota kwaririo ni mwana kiundu kiria uri maubangite gike atia ife ru ni ndikana kana kani ngoke kumunyita baba akihuguro ona leo we ndoka ndahingura saruni ri koguo ni arokaga kora nginya gibau giakwa tondu ni ta guku mucie na ru saruni kire hau farai-ini na ndiakira gibau giakwa giake kia gugathiriria saruni hau nja na kiandikitwo ritwa riakwa na ukakimenya ndi ku mucie muthenya umwe akihura thimu akinjira atiriri ni agura shopping ye ru ni tukinya handu twambie nginya ni turaria no ti kwaria uhoro wa gucokanwo turaria uhoro wa ciana ndeka shopping ye koguo ri ukatucemania handu fulani ukiogire akimuria haru ni freria ngigithie ndathire ru kumbe ona ti shop ni agurite no ena mibango ingi are okay arenda ri ndamenya uri arenda ri ni ngimwihitha nigo ngicoka namo na muci na muci na ngoka ngigira saruni ni yakwa o hau ri ngikohe na customer ko njitereire ngendera horo wa saru guthondeka customer ako nigo nake acokire agiuka ru customer oyo gukakiruga mamurango-ini nake customer ri hecenjia njira hece ndathia kumugirira nyumba ru ngiuga niguthi kugira ri akingucia kini ngai kobi na nona ni gwitu ho ni twaruire ru andu nginya andu gicanja mandu makiihura biu mateke u to uri ru makwiruta ni agikia mateke ndi thi yani uri waringu ikobi wagwa ri agithi ukuringa ri ndwagikia uthu ndwamenya haria urariga riu ngikiingira kuu kwa neiba tondu hari na katuka kari hau uguo ni gwitirwo ni athuri akirwo kai mugikuyu waku kai mundu ahuraga ke mundu athiaga gwatia uthoni-ini agikigeria gukiaria akirwo ru uria ugwika uguthi wethe athuri tuke twike atia twaririria uhoro ucio ni athie na agigitha na ndugikiaria no ni ona twaria ri ngoro yakwa ni athamite handu hariko handu hau yani uti undu ni ndeciragia ati ona onake mwenyewe ni uga ni kurogwo tondu ndaugaga ni utindi ngacokanwo nake so hakinya ni hau ri ru nake ake give up akiona ri uyu ri uria arakinya ndangicoka ki ndangicoka muci tondu ni matua ndatuite niguo ndikarangite ri ngiambia wira ngihinga wira wakiri wa saruni iyo yakwa na ngithi ngiandikwo handu hangi o kau buriria ni ndaruta miaka ketuge ndaruta miaka igana ona
ngiuma hau githi handu hangi ndandikirwo hoteli etagwo 58 na ndi hau uguo ni hokire riu mundu ni tuikarite miaka makiria ma 5 okay yeah ni hoka mundu ayuka tu twatigito hoteli yo mwende ndari hoto tigito turiri na to dynasties muno cia beshali kana muturire ri oka njita ri ngira mutumira twai nake ni marumeri monaga mundu ati we hadu tama ya shia ugukiri after ke nani dame ni stress ya dina chojo kia gwethambe akije he dithikiria muthuri ucio no na uria gwitanagite uthitu muthikiriria so ngithi ngimuthikiria akije ni ri ndakona ndona mutumia to please ura inge kwihoya uhe chance nani ri tarya bere anyona bia kunjira atia uge no uyu uranjira uguo e no kinya koro ena family uko ndire guku igicagi ngimura ru uria gwika ri o to ntukwarangiwe kwa hindo uguo Gemai kau esir ya, sekarang madu ina family re. Ini orang dua liku lihat sihir ya aku. Ini digecek aku hege, saya aku kota. Ini ukuran ina mutumi aja sih. Akhirnya tina deh nani tuh gue di. So tuh gue faga. Nagi di nagi kia mukero fio. Nalu gue mau ina terere. Nalu ure. Tadu ini malam mutumi aja re. Hona nih gue dia di dere. Agi gue nih kuahi kani gue nih aku shockare. Kau gue dia tiya. Akhirnya terere. Unagi gue nih aku shockare. Kue nama sih ugi aja ika. Igi mau deh adu aku aku ikara. Na ni gemo ke tagi ko woi ni ale ni je thero ha guikara ku gwake kuri meni oko na ke ke je hi ku kwina buria tigire kwina tu tukuko riu twa kwani tu guikana guko githe si gugikua na ni ma akihota ngiona ni wega twike atia tuthi kuria riu mutumi o hede iwe ni kwa hikani ore akiambia kuhura thimu ni arenda gucoka gwake tugitwa ru ke si kwa kwa muthuri tondu ru ri aya ni makinyendire ciari no magakiuga atiri gutiri uteyo tondu no no uyu ri ndai na ciana ciake no na ithuothe twike atia tubagura tu guikara akiroe tondu ni wathire gitika gwaku ri we ni wagwethera wa guika nake uyu ungi ri aikare uku ukugwa ri akauga we ndai na thina we bata wake ni riri ni mwana ni ciana ciake ciko ci moko-ini ki ci moko-ini tondu ambia kuga ri kurikana kanyumba ni kanini ciana jiko ni ira uguo uguo aikiuga muthuri akikirwo akiuga ni sawa no ru to uma hau ri we akahura thimu akera muthuri ku ni mukuma ni akahe muthuri pressure ndu he kinya handu kona muthuri ucio I ena stress niguo ena stress nginya ukona ru to ni ndikana ngimuri atiriri I muthanga uyu I no aitire haho handu ngitiro handu hari ugwa kinya ta ni mwene yani ukona ru mundu ucio ri riu ni arona wendo agirwo kwa wi kou ni kwa nuri ure ni wagirwo gucoka ki wagirwo gukorwo wi guku ati ona mwaruga ukona ndararia riu ukona muthuri ucio ri ngoro ni icokete mwena uria ni arona ni ndiagirwo gukorwo ndi kuu ure ni wagirwo gukorwo wi kuria riu muthenya mwanjiririe atiriri ama sisi tumuondoke riu ngimenya riu ti ithui tondu obvious ni wa ni ndokire ni ndaingatwo anjira uguo I ni ndikana kwari Friday na ni ndaririre muno muno tondu ru ndariirwo muturire wakwa ri ke ngutura hamaga ndi handi haria ngimwira ni sawa iko macio ni mo matu maria watua ri ni sawa no ni wani wastra time tondu ni ndakwirite otene to nginya njuke kundu kuriko aya ngiwa indo ciakwa tondu ni hari mutu ucio hatite kira kindu so na metha ngasi ciari ciakwa so ndoya ri ukimenya kuria mucii gwitu ri kwari na gathering koguo ageni ni mambitie guka no riu ni Friday ni Saturday riu kiroko riu ni ndambi gutwara indo mucii no cucu uka kinjuria atiri ngai kairitu ukurora nginya ri ngimwira atiriri ndaririe green card ndirathii murimo nikio ndeka atia nikio ndoka no no kuhitha ngorora wi ngoro-ini yakwa riu ri twarikia get together ri ngihuria my friend waikaragiri ngimwa atiriri riu ni haria ndakinya muturire wakwa nguta mawira mothe maria marutagwo ndiendie na ndute nginya wira wa kirabu akinjira na ngima ni guka njukite na riu ngitiga kwaria na mundu ucio na ngithi kwi mutumia uyu ruma kwa mundu ucio ni riu ni ndauma na ndanagubuata ona ndafuta nginya namba ciake ni akuhurira no ni ndia mundu ya thimu ciake riu ri ngiuka ngiki akindwara haria akindwarire tukiuria wira mutumia uria ni ndi ndendia wira wa kirabu riu hindi umite nyendetie so twathi haria ri ngira ucio wa counter atiriri na miss jai fanya hii kazi akinjira atiriri na tondu nani haha hatikaraga iritu ri ni ngukunyita nginya ome umenye ngima koguo mutumia uyu akuria ri umwire ni yani akinjia we uria uge ni uwi ngikiurio tugikiaria na mwene ngikimwa ni njue wira utite furani kungimwa ndutite na ikuru handu furani akinjia ni sawa no he muthuri umwe watura woka ndautethi kwa ici he muthuri umwe woka akanjira atiriri ai
kairitu aa we ndwagirwo kwa wigu ku ngamuria niki ningi ugite guthukoma ciana ciakwa akinjira ce we na ndiri wauta wira akira buri no uri ndamwitu na nderwo njohire ndiruragia mundu ate umese manini anjira uri anjira ri ngathigero nderwo ngakindu furani we ni ari menya ni rikunde ugo ni gutwekaga oh diko ya gatatu ri hagiuka customer mari ri makinjira hena ngukuma rugithia so ya hende marehere na magikinjite njohire nda makinjitri na ngikimatwarira Gitu kan dama safu, oh itu gue ingin lagi atau, ada mari eri gue ingin lagi atau, mai karena gue how next, mai kita hanya itu aru gitu sih ya, wek ya sih, nah gue mama safu jo, gue karena ada lagi karena gue dino stress mono, ona deh how, lu deh role dia TV gue, nego itu sih gue kehia, customer yang makai jita kujuri ani keilio, lu gimana gue mau hari mari deh, gimana gue di kumarole lagi itu doya le, kerafu, hotel no hari namura gue. Gue nego di kumarole dale, gikora ore mwiri tu akirehe yo ona nshoko ka kurora ithia ki masaf na ni gikara thiru hada gikaraga riu ndehugura ri ngona ndo cio matirari irio makinjita ngimuria ni ki mutanaria makinjita tingire utari haha withambe moko ki maru ndi na gwa ndi na utaira akira fu no na mwene hauru ni ndiretigira akinjae he makinjano ikithi tu twagura nyama no nginya uke tu kiete uri so ngithingi thamba moko ni mohede daru moguo i aya ngigigo mauga atiriri no ngimuona akiria nyama cito riu ngigwa ni mararie fiu I no mara ori ndirathi na mbe na kuri no mara kirigu ni kikiratuma maugi ugu nigu ndokirie ngithi hoteli-ini ngimuri atiriri na ngikinya hoteli-ini ngikora cio manyitite githu ni kumaka mutu ya ni kumaka ari kuri riu aya mauta ira hoteli ni ni ndikiri mwena uri wa kirafu ngimuria ni kikiuru makanya nyama cio tware cima cia aya angi cima cia ha nikiwa kira atuma mauge atia ni ndari a nyama cia ona matirona aya maruga riu nie he niguo cio mokirire aithia kiuma akiringithia murango mwene kirabu nona kiri hau njana ngari niguo umire akimuria niki akimwe he urarehire mwiri tu urarira andu nyama irio ni ma mutumia cio agiuka akinuma anumia ni ndiagaga ciugo cia kumwira ngioya kanjaketi gakwa tondu noko ndaigite nahau thiinie ngikira ngithie ona ndigeteria ndihe thiku icio ithatu riu ndathingicoka kwi murata uria wako cio niurathie kuririra ngimwa riu ri ni riu hakinya haria hakinya ri riu ti kundu njiguaga guthiaga gutagwo Saudi Arabia guthii kuu oko ngai uite ngakwira kuku nikuo nguthii akinjania mbothii ni okorwo ni kwega nini ngacoka njike atia so ona tiga ndiagwitwario Saudi Arabia ndacugikiirwo ngitwarwo kundu itagwo Qatar Oh, ndo na mundu agucoka. Ndo na mundu ihenya muno ni reke ngure nyonaga ngai. Tondu within ndia na nginya passport na within 1 month. Passport ni aumite na ngacoka ngona sponsor na ngakodi thiete. Okay. Ona kwa ndio ndo cio ndwari wa kawaida. Ni ngwisha ni ngai wagiririe maithori maria hinda riu ndekirie atia. Niguo. Riu we ndathi wira kuria ri ngai akihe favor. Ni ndi favor ya ndathi kwa rafu ni nyendekaga muno. Tondu mwana bure nginya birthday yakwa ya mbere ni ndikanda heirwo ngiri ikumi na inyanya cia Kenya aya o gift yes riu acio marakuhe mbeca riu metanaga kwa cio ciĩtaga family kama muthe ni birthday ya Agnes ukona megoka maria maria othe ngagurwo keki ngainirwo mauta macio guo birthday yake ri nayo ri ndatwarirwo hoteli riu arutia wira ri ngiona in fact ndathiĩte riu kĩoro riu uria metanaga yara ringi ukangitwo ni kairitu kake kanini ngiciria mebithia ndaikara muno na ni meharaka yani magitoguthi handu no icie ni murimo ma yani maragicaga muno mundu riu ngicia no ko ni muna ta ndaikara muno ni kindoka gwitwo riu ngiikara the riu nyingi ngiona surprise mo ngiuka ngiinagirwo ni na iritwo cia wira so ti kawaida ni ndonaga ngai munene kuu na after miaka iri athira ringi inuka ngiuka ngikamieri ngicoka ngicoka ringi riu mwaka-ini wa muico ri he pastor twaragia muno nake ndathiaga mahoya kuu uguo na muthenya umwe akinjira atiriri tukeri na thimu tondu nendete kuhuria muno na video Agnes hena mundu ndenda wikite ugeithie haha ngimwira ni sawa gikitu gikigeithania niguo acokia kinya mundu ucio I ni wa family na ndirenda tondu ni ui merire mangoro yakwa nini nyendete kihiko muno so ona akimwira uguo ri ona akinjira uguo ni aramenya ni ndingirega ndariri ndi nona riu hindi akinjirire mundu ucio enda nginya mutumia ri ngimwake nikiatari na mutumia akinjia hi arari njera ngimuria njera niki ni undu wa waganu tu wa mundu imuni ngikimwa ni sawa riu ri ni tugukiambia kwaria na kanda ithui na tugikiendana ni ndikanda atigitie 3 months tondu twarikanire na bosi uria atiriri after 2 years ndirithiaga mwaka umwe
ngacoka. Okay. Nona, ndu nitwarikanire ata ndame yarumwa kako hari guthirira no nginya ndirinuka. Nigo. At that time datiganitie mieri teta tuguo. Na no turadi na kande no. Ni ndoka ri, nona ndiu kire atumite nyito. Ndoka ndokire ni ndikana ndokire weke. Ndikana ndokire kwire no horo cuitwa harakishirwo within 1 week. Ni twakire kapatiko hiki kanini. Ni twahikanetie. Ona ni kanigwa ndithire wiki imwe. Ni twahikanetie. Na ona mutinagia na ihinda riega ria kuma. Ona tutiwaine. Nona no rukwa ni kwa kumenya kumenyana gwito ni kuratwaragia thimuini. Okay. Omana harakisha toni moe mudu wao nona riu matigendire riri matigendire dikare ringe ndimumenye ndimurege so nona dige kimwito ngaro no akimwendete riu turi okiria ri twahikania ri ni besha weni abitini njiranga hena ndukare tha ndio ithuhoro wake wa hauthini ene yani undu othe gukwira ni ndio hindiyo so akija hena gatukare thai na riu ri ni akobithetie sister iniro brother iniro besha na ni akumunengera ona ni amwirie ke atia ethe nyumba ni akumucokeria besha ciake ndu akijira atiriri besha ciake ni agucokerio koguo already nyumba ya nduka ya yarirende ni ndoka ri ndaigana gucokerio besha icio koguo tubesha na ndukariganirwo no hiki wa bango ri undu ria fani ndakoraga ni ndira ndarugamira kira kindu uri no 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 ndugifango ba nduramenya ati no ricoka muhuko no na ugo ni gundekorie ni ngucoka ke ikirugamia maundu mothe na uhoro wigi mbeca icio atigarire ri tugikihingura nduka riu nduka ino ri si ni mundu tondu amwe muno ri ni mundu sister ciake ri yakua mirigo ya andu ao muno koguo sister yake ni ukaga kamwira atiriri ni hwai tutina nyua sha anga tutina kiroko tutina ri mugate kiroko tunyua sha yutare iria no na tumota tuguo ukona ni ngira nduka ni ya ringi mugate ni ha sukari ni ya iria no ni ndesa ni de sacrifice aga muno to no mi nduka ndire faida na andu hari hati ari wira in fact ni ndati da muthenya mugima ndari ti onake no ru sister yake ukaka mutira indo geka tia na ru dingi aririe to no na ndi ndamenya ni mundu wa muthemba ri kuhoro wa hasira ndakae kuga ni kumenda mena ki andu wao muthenya omwe ri ona ikarite hau nduka-ini ndonaga undu arakanyakanya tuthimu tutu twa button no ona ngirora ri urona ni namba tu for example ni 07 mwico ri ino ingikorwo ina 0 riu ingi next gucoka ikorwo ina 1 cithi cibatanite atia tu ngarigagwo namba ici nikiikaga no he thimu cingihurwo akauma nja ngarigwo ni ati nikikiri hari undu wahithaga na tondu riu ndambitie kumenya mundu wa hasira mwe marakara maingi riu ndingia moririe riu ndekire ri tuikarite nake hau uguo ri ndekire thimu yakwa ringtone ngitwo ni kuhurwo ndahurirwo ngiuma nja githi ngitwo ni ndaria na thimu na ngico ngicoka ndacoka ugiuka akinjuria atiri ni ucio mukwaragia nake ngimwa we githi nduma na thimu nja ni nguragia akinjia nginya citatu ya uthaka na nitanjira nu ucio niguo ndakimunini ma mtu kwaragia nake ngimwa nawe nu waragia nake niguo riu tondu okay ni mundu endete ona iwe ni wakurakara ri okay mbe ni anyendete fio na ni mundu endete thayo koguo ri no nginya ngianjirire ma niguo njirie hena biashara ingi ekaga ngimuria biashara iriku okay niguo akinjerethire riu ri ona ekuria ri arathukumaga muno tondu ni ma metua ni andu aya KCB bank okay akuhurira thimu akwira akuhurira thimu akwira atiriri hena ni marahena soft loan okay within 5 minutes so ru mabia kwari uguo ri ru dikiuria ungia mabangagai no ni ndaigua rutu mutatu akiarie wairu uguo ri no ni uriragwa atiriri hena tika ni guarantor ni guarantee okay ukauta kindu kiria kinini nigetha runi rura rwiki atia uhote kuheo runi ri niguo nigetha metiki atiriri una waheo runi rwa ni ukahota gwika atia kuriha so ni athiri uguo ukona no hindi no tuge meri ere ya mbere kana etatu ri ndakoretwo akimenya kuria riu ta kindu ta raini icio ni tondu cikibataranagia raini nyingi muno cia Safaricom ya riu koguo twaikaraga uguo aya no muthenya umwe ngiuga makira na atiri na sister yake na ndukaere mathi ni ndambirie we ndukambe kumera wambe ukiri uguo reke tuge ni mathukuma tondu ni ukuona muna he muthenya ri ni aguthukuma nginya ngiri igana rimwe riu manyitanire na sister yake riu sister yake ri eke to to beto dide huni gucho kia bere hani ni gucho kia no gukoni arakonia ndu riu yes ati koni marakonia ndu he deru ni ndamenyire uhoro ucio ri to ndamakire muno kindu kia bere ni mundu riri ona ndu nguyu na ngoma ni ndaga
kindu kiega ni andu aria mendete ngai bibilia ndungimuonia ati mahoya ndungimuonia so ndingeciririe ona ona kiari o pastor ehe ndari pastor we ndari pastor no undu cio wa ngai ni endete muno okay riu ri ndathio kuri o pastor uria kimwira atiriri ngai pastor yani nganie kagona nona nona agejira jeri atiriri gukukaga ginya aishi bora mudu utake utata ithi nona eh uwo ni gucucira iria jokeirie riu ni ndita nginesi ngwika atia ithe tingikire na ni pastor waku na ni pastor gicoka giuria atiriri mathi wanyu ni oyu horo oyu ito ndake na ni horo ni wa makia riu ni ni horo wa haire yani ginya okay ndiciragia no koro kuhana uguo so akedia na maira macio na ni ndathi ni kangoro muno tondu ringi mundu ni akuhurirwo thimu ma ahingicu mana hindi mundu ya kuririte thina kama uwo imani ndona ro ni ru ni ngukena mundu ucio akuhingicu tufeta tuletwa ka twi faingire akige koni ngita fete ni cia cia thi mundu ucio gestukira ni mbeca ke ni gutuma atomi tondu ni kwena maheanaga kodi okay ndu no hindi araria na uyu ona we wi box ni fiu ri ni ukuma bia ri he mundu agutuma either brother kana mundu ungi na kuguo amwe akorwo wi hakuhi na bengi hena kodi igwi katia ingira uguo ngune ngutumire ngwire na yoka withi ndu mbeca no na tondu anyitaga ringi thimu koni teno araria nayo ri ino ni arandika message okay so agito kumwira ona ni akuwe no ahuri egwi katiriri ekwe no amwe thi bengi ona no no nda kumenya ni ndire na kwaria so ni ndere ina wiro cio fio na tuikarage ru hedia bi kuingiria besha ri umenye hedia ri kuria jera ri besha ciake no na ndangeiga kugwa tumagira ndo aya ke andu ao we wakinya kiya sfrani wenda kuiga biashara yaku ni sawa okay ru ni ni ndu ni maikarite wega fio eh ehe ngikuligana ra jigwa ginya na hau gabere ri reke tuwe ni maikarite wega okay Eu ni doka ri. No na obviously matiriragwo maige besha. No in fact ti ndamuigagira bia. We ni oigaga besha ciake ona ko ndagika na ATM ciake no na. We ni oigagira besha na ATM wi nayo ri. I mean mudo besha ciake ni wi na thimu. To nginyo huthe ATM. Kwa ngira utumia mudo besha na ugwika tia. No gutuma. Riu mwana kio ni amonirie ni anyendete muno tondu na thimu ciire. Ameraga atiriri. Amainagiro Agnes. Tenyo mu system akinjira atiriri. He kai gukwa Agnes ni we wahikire. Ngimuria niki. Ni urangania ti dai we katia agikugana aya ndu ni mabirie kumuhe pressure e makamwiraga ukaigwa mahire hanire ndeto tene ni njugite gwakinya ndu ni ngwito nginya mucemanio ni ngwikario thi niguo ni family ino ate ni ndahurithani andu niguo na ni ambe ni getha amenye kwina uhoro wari kuo ri ndari murito na tondani na iyo ni mwiri muno ri ndaitari akiwa ndigakorwo ngiruta wira so goro de bed rest sister mamu wao tondu mwanake uni endete mamu wao muno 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 so meru ha ina ndu eri endete muno nyina na mutumia wake niguo koguo no nginya maigananie ke othe makira mamu wake mwina tiriri tondu Agnes ni arathinika ri ke mundu furani ru ni sister yake munini okay aikare thiko cigana kamwira mwethete mundu wa gwika tena kumunyitirira riu niguo agiukire ni hwaini umwe ri oka ri jikarite ho gugiteini ri ni ngiona mundu oka hija wakaro utida ngigwita na droka ngiuga ona sister ke hugima winyu ni muigwa ngitwo ciana ciha ni cingiaja atiri anti na ito kana mamu na ito anona tondu mona kwina tv kwina inegene niguo ah ri ni gonda chokire ngiukira ngithingi muri urauga atia akenja ona thie ndigukwira ura gonda gukwira tondu we ri ndenda gukwira uria ndirerwo uhoro waku nawe ndureka atia droka nona riu nani ngiuga atiri ona kona ukunjira ri ndungihuthia njira iriku na ni ngiuga ndikumuria ni atia gwika atia ni atia kwiragwo so ngicoka haria gitiini cikarangite nyingi ri ngiona uka na muringi na muringiti akenyugutira akenya mingiti no igire ndue tondu ena githirani muringiti no igire haha uriri-ini niki ngirigwo muringiti riu woria ki no sister yake ndukariganirwo atiriri uti undu ataramenya urathii na mbere ni no ni haha ndi ndumai no ni ndi ndumai-ini riu ni ndai ukiria tinani nake no ndakiririe muno tuku ucio ni kunjika matha onokorwo ndiromia ngorongo ni sister yake ndirabiru ri ni ngithii na ngikoma na ngiuga ndikumuria kiuria tondu onakorwo ni kuhitia hititie ngiukiria njire na kanua no ti gunjika matha mbere ya sister yake riu kiroko gwikia ri ngiwonani ni ngumuthima ngima umuthi ni nguthii mucii kwethia mam na ndigoka ngoka muthenya ucio ngi nake muthenya ucio niguo twara sister yake riu sister yake ni ugire nukio okay tondu ni aramenya hena undu uhitanite koguo nikio tenda guikara kundu kuriku undu guku makihariria uguo ri hinde ndamwiririe uguo kinja atiriri iduona ni ma uguo ndirerwo igatumia koru muno niguo
ithe nduthukitie muci wa ngania kimuria ni kindeka akinje ithe nduri ndagitari ona nona nona ngirikana ndagitari ucio ri ni kuhiri ndagia nda ya mbere ni aumire na riu ria mugiko mukeri na mundu ri brother ni akimwira atiriri he ndagitari njoyu ngiteithia mutumia waku so akiuga tukineona bana tukiaraniria nake no tukwaria thuru thimu ya muthuri wakwa kumani na hugirwa atiriri sifani na beno ri nyodo wa any case ugigwe na thina ngini ukumuhure ukumuhure riu ngiuria mutumia atiri namba yo nguheago ni muthuri waku wi ndagitari ucio hana atia akije shukuru riu nona ngiona hati fata ndire ngimuhurira tonwa yani bado kwa shule ya so ngiona hati fata jeki atia ndimuthugure ndimuhurire ringi na ndakire osawa riu niguo ndethire na mbere to ni manda misevete okay ngimiruta ngimani ndagitari yo ngimi ndamionare kwari thai 10 we gwikia ngimuhurira ngiura ndagitari uri athimu ndoire in fact ndagike hoti kwa tonona kwari utukuna ni namba ngeni ndamiwe riu niguo we akimagaririe sister yake to ni kumainukia mainukagia makinya ri tonona ke uni ambie guthinika tondu hindi onjiririe uguo ri ni ndaririre muno nginyona ke akiona akibia kunjira atiriri angine ni nguiketie ti tio we tiga kuma kumaka so akinya kwao ri nigwetire mamuo makiingira ngari-ini maingira ngari-ini niguo akimuheire rugano mam ndera tuhure thimu ni iko Agnes niwe muru ni ngwitikira no ndimuingate niguo tumenye ndeto ichara ciambe ciambetie okay mahura ri thimu ri ndaitari akio thimu ko ndaitari ko hana ati utina riu ri mutumia ko hana hana e ru akimuheire rugano akimatha ici ri ndimurito na ndanirenda kuma akimwe he hena dawa frani agika atia angenyua na agitura dawa icio ni ma nicio ndanyua hindi yo bado riu eru uguo ri nigwa shoki muthura kwa muria tene kwena kaundu keho I ataratukenia I uratuika ni mutumia wako kwirite akimwe mutumia waku ni uriku ni wa ndi namba ciake we ndi ndari na mutumia ke waku akiro we na maru we yekete loud speaker muone araigwa so makimenya nigwa shoki nigu ndaitari muria tene ri uhoro cio wothe ri umite na ngania wanyu tondu ngania ni anyendaga ni ngimure Nige mwani ni kuhika drahi katika nena atigana na. Ndagitari ale muiretu. Yes ale muiretu. Okay. Kogu haro ya betia ha. Hau. Ya betia. No ru ri uri urahura haro nake ri manyitanire no yo ri ni muthuru wa sister yoyo. Tondu haro ya betie haria maya muthuri wako ri tukihikania ri maya kone nengerie muthuru wa sister yake ngari. Akinya handu ndaramuriha akimwitia. Okay. Ri muthuru wako akinja atiriri. Tondu ndiri na ngari ri na ndiri kiria ri ru kuringana wiro wake ni arenda handu arithia na ngari kundu kuraihu akehitha na aragithukuma bicio ciothe na ndarahota kugura ngari riu nake ri ni nguku ni wa ukinya hau ni ngukwira riu ri akimwira akijanjari na mayanko I amunengere ki ngari yake no ruwe aikwa tata akwita taxi na ni akua ta taxi tondu kiroko tene na hwaini riria tari cuguri ni cio ciake ni gukua riu ni aikina iro ngari riu ngari ino ni arakarire ariku famili ino ingi ni kirona riu mena grudge nani tondu mauna ni ndetirie ngari iriku riu una after mamu wa kumenya ati ndeto icio ni hati uru ndaritie ri bado ndaracaidi nani tondu kindu kia mbere ni mambire kumena tondu muthuri uru riria ambirie cuguri ici ciake cia mbeca ri ni arakinjiga wega ni arahembia uria ekwenda ni akunjira ringi ona twi hau nao ri urenda mbia cigana ndue thimu urute ona koguo matigukena ria ringi ni uma ni aguthi ringi ni athia kiroko hindi system ino yake guku athia kue ni aguthuku mona ngiri ta igiri uguo tondu ari mundu wa kwendeka ni andu ni akuge ni ari customer aingi so hindi iyo riu oka kiroko ringi kunywa breakfast ri ekuruta mbeca ciothe atia akanja wa karo icio indo ciaku nona system ino yake ringi hau so ni mambire ru koro ni maranyingirira uhoro wigi nginya ciana ciathi gucera kuu mambie na ciana nda ciana ciacera kuu rita ria mbere ni getha makimenya na family ino ri ndokire ngirwo ati first born augire we ni baba ore wa muciarite na ni aramumisi no orie ciana riti na ni ngimera ni ona koni uyu munini uririo ri no njitiki kumurauga tondu ucio ni muto ni mutokative uyu ngi no ni akwario nake no no umuririe ona ciana iria ati no nginyo ri murie kiu ni getha gucokerie ti uria atengera gukuhe rugano okay so babi ekuhura na haro yacia riu muthuri makiri na mamu wake mwira tere mami ona ithu guo family ino itu ithothe guo tuciara ni tutihanaine kuri mundu wi ngoro njega kuri mundu wi ki koguo mwere we mwana uriku ona kana ni araugirie uguo ri ni munena ni oi ni na right yaku ga atia koguo no ni na ni riu tukiri nake ngamuria tere riu ciana ici ri ona gukira guku kurerwo ri mari magutengura ni ma arwa ciana ici cimwendete biu
mamu ita dadi makenete muno so akira mamu wao ni horo wa ngani na ngani ni tikana na guo so horo sio keba weka ate ndipo kwanza una maka niole naona bado no maka iwao ni mako nyingirira ndipo ni wathire guo ginya wikinya handu ate ndekira status ithimo ndirate mamu wao ndirate ma sister yake muthenyo moka hwaini akinjuria tirene ma status ma wikiraga ni make riu ngirigo ntuite jikite status una itano ka ku ni monaga this status thina wacio iha Nigwa jiri ino emu ithe ndutemete mami ino emu ithe ndutemete ngania ngimuri ino emu rauga horo wayo ri ndutire brother hari pastor na ithe to ha family ino ucio mwari akumuria niki ara we gutemaga u tondu no uri ungikoro kiroreraga status ka mundu ukenie wiki atia woe wikire status ini ciaku riu hindu nyingia jira uguo ri tondu ndari mukenu yani ni ona mundu agukorete wi mukenu oke akwire kiundu gigutura rimwe niguo so ge maitho ino maitikire ngihera ngithie bedroom niguo Wirie ni mundu ndenda kundaka ri swangio ni ndarakara ri unake ni ahingikaga riu ni athinikire ngoro muno ngiigwa ni amandikira message yo mundu akimera inywe inywe mutige na Agnes muno fio tondu muhe mami ndeto ni etha mami amene Agnes nona no mamu mangiahurire angiahurire thimu ri akiaririe mwanake wake ri amunagio ri anyendete ona ni anjira mamu hana atia nona no ona makiriki kwari uguo ringi thimu ya aya ngimahure no kuigwa no mari aria uru wakwa niguo ninginya sai mwaki ni handu muthenya umwe ngi uri atiriri ngita mutumia murata ko ngimuri atiriri ni ngurukaga niki mundu muguruki ni aragia ndeto atakumenya no ngimone akugite ni aguka ni agukana tondu ndo ni ndeto cini ni njaragia riu ni hari itamenya aya riu ni gwajiria cangi ni cindugurukaga niguo na ngicoka ngimenya atiriri ona family no ri ona ni ngiuka ni mwenyewe ri ndakuri mari ona ci Tono ni dahikire kwe mweri 11 November 2019 na December twero fure mari shira kwiga ta mutumi ura mukuru wa brother ya okay yes na maturite atia ni ani maturite mahurite kiria no ru ane mamu mamo ire no na muthuru wako no akoro agicaidi muno nao e niguo tondu kahinda kara kanene miaka 16 kuro ejera ri na gikoro amoe Tondu nona yangi magimana matarike kogo uhoro wa haro ici cia muci ndwendo na ni ameraga atiriri ni nda ingihikania tha ici mutumia uka kurehe urimo ni undu atuhikithania nyiro kumuinga so una ya maikara makanjira atiriri una ngani ni ugaga ati mutumia uria akarehe gukwarehe urimo no kumweka atia no kumweka riu na ni ndamwiraga atiriri kogo nikio sister ciaku matinda magikuhe pressure nigetha uhure unyinga unyinga te na tondu weni akirite akona ni mandiko ndimuhitiri na hati andu yani he undu ngikara warora maundu kona atiriri ni mamutumio ni kuigirwo igagire kuigagirirwo muthenya umwe ni gwanjiria ati riu aya iritu aitu ri na ndie mahikia ri mendaga kina muci wakwa aya muthenya umwe ngitwo ni pastor akinjira Agnes ndagwita ai tondu hena ndeto cihoi riu akihe na njira iria ageririe na wanjiria atiriri anona andu aingi ngai amarathimite makagia mbeca mundu ageti agacokio ki riu ni kumanisha ni ri tondu riu muthuru ni ana ni akigire mbeca biu ri ndika maica maria ndirenda ri ni nginyite handu ngetia riu nginya kuratuika ndirauga kaba matunda mathukagia nyumba no matigatwarirwo mamu wao ngacoka uyu ngi nake akiuga ri tondu o mundu aria statement yake ungiuka igua akiuga ati ndaugire matunda mathukagira nyumba nginya ria ngagurwo fridge anjira uria njirire ri o hindi iyo tuikarite tukiaririe uhoro ucio ri ngima ni pastor ni maundu maria tondu ni ndendu nginya ndeto nyingi ngiugite ngima ni tiguo ngima pastor we uria unjui ri ndiwe cia no una ni njui no undetere tuikarangite ugu niguo sister ciake cio mokire mari ri makigia karumu kari hau makihoya maicoka magigora kuu thiini we witirwo mwaranirie na mundu toi kana ni cira ugubangi tuikarangite ugu niguo ndonire magiuka marikia kuhoya magiuka ru kuria twakiri rumu gwituka riu ni gukombia kwario ngikirwo mahitia maria njikite ni he andu akinyaga maroro uguo tu na maithori yani ngarora tu mundu ngarira tondu ariri mundu ni ukakwire mami na timukenu ni undu wang'ania na ng'ania maraugire undu bura nona no ugicoka guthii kuigua ndeto icio ri we niwe waugite ukariwo ugire kuna we na ni kureherwo warehe wareheirwo so tu pastor kiwe he twagiko kwendana turi family imwe tugeithanie ni twahimbaria na sister icio ciake ri ndari ndire muno no ndiari ndire ni kuro ati ni tuhanira ndari ni kuro ni kurigwa ma ni ki manjuragie ndi ndamahitiria moka gwa kwa ngama safu wega ndi ndire makoro no na riu ngarigo ni ki ndamekire sister cio matige ikarire matokete na wiki ndingithira toro kindu kia mbere no nginyo kia roeka na henda uri kindu kieru mamu wa menya nginya karaitwa ko ni twakara ciana tuothe
Una ni ukajete kethi dethabe moko. Rengi ni kidoda kurakana ni ngurite thafuria je. Mamu akurara oi. Ru bare icho ni choda semanagia na nacio. Una hakiji handu nyina kiwe hi bare no ni nenehire muno oi. Re ru family ko ndaikare thi maranirie. Na kwa tuka mundu rari thie bare no ni yagine. Ni yagine si. Toe tuori ni getha moke ri mwambire mayuka gwakwa. Ru nyina gwihita tari gucera gwakwa. Tukiari uguo ri muthuru wakwa kimera atiriri ni ndeto cimurari ndeto ciaririri ha tondu kindu kia mbere nyu mucirithagi Agnes hatari uri wabirie ndeto iriko icio uri umanite na ndeto icio ri etwo tuigarete ta family tuiketia nginya Agnes iganire niguo twakiumia tugithiru kwi family iwe ngiru ni kanithaini twathie magitwo the nginya ucio riu brotherini ru tuikari othe twaria ri mamu augire atiriri ni ambite akarigwa Agnes wa muhiriga uriko tondu maugaga johajuga ndohane na ndiohanagira na ni madia mohagira tondu ungiohera mundu ri mundu ri ungiohera ni mundu ri ahere kwire ni sorry no ruci ndukaigwe kigenyoke kingi nona no mundu ri muguthi umuohere kana uge ni mwahoro ci ni wathira no no uriigwe ki no aragucimba nibo ndigwe ki uriwo ona ni ati ni arugite nduri ndi wa muhiga uriku kwina muhiga tahikaga family uriku no hede yo marugo ugu ni tondu mwanake riu ni aragia mbeca fiu ni aramateithia no hede muthuri uyu aumia tondu matiuka ni akukorwo na means cia kuona raini ria cia gwetha mbeca ici ri na ni ri hindu ndari na mbeca ri ndetagwo mamu ndendetwo muno no na guti mundu araraga tahuriire thimu riu niguo tukiari uguo niguo muthuri wakwa ri augire ati na wengania ri riu sister ino ndeto cio uraigua cikirwo ri uria umanite nacio ni sister ino imwe yake aithi kuhurirwo thimu nigetha aheane ri uhoro uria wambanitie ri nigetha cikinye kwi brother ri ri mamu wake uria stop muthuri wakwa kimwe o urona Agnes e mwega muno uyu ungimenya uria ekite ri no kumute ungimu ungimute niguo nake uririe atiri kai Agnes ekite atia tukie twariri ndeto iriku ndeto cio ciothe ha haha akiona ni hari ngani atarenda kwaria muno angitua kwaria ri no kumute ungika atia tugithinga tora ni ngiuga atiri ri ni njiru mahitia makwa amenye ndigakirage ngecirithia undu hatari matiaririe no ni ndaugire ati ni ngwenda kuria kiuria iyo wanjigirire kigenyo kimwa wengania ri ndeto ici cia ndagitari waugire ni ndaugire ri ndenda uge ma ni wauga ni nie na ni mawe ndo ni ndame ndungihania ngoma we nie ngai no hania ngoro yaku uge tha ici akiuga nie wira ma ni no ngoma tu wanyitite ni ngigirira ngine riu ndakirwo makiuga mangimenya ndeto iria njikite njariti no guteo ri tukiuma hau na tugicoka mucii no muthenya ungi ni akihuriirwo thimu akirwo ni mamu wao ati nii ndimeraga twakinya uriri ri anguhiriria ndimuikanagia na kuu ngauga ni aranunga thigara ndi ndaganguhiririe riu niguo uthiaga kwira andu riu ati riu niguo njiraga sister iriku sister aya riu nani hau niwe ndaganje we acokiwe mwenyewe riu tukiari uguo nake ri hindi onjiri u tondu anjirite Agnes agikorwo iyo niyo miario iria uthiaga kwira sister ici ciakwa ri mami arauga tutigane nawe either thure family kana nguthure we riu niguo ndamurie kiuria kiu we niwe ungicokia uguo niguo njikaga akiona ca riu nona hinda akiona ona andu aya niki no maundu menao menao maku matari na njira riu tuikarangite uguo ni okire na kamuhuko nyumba kamuhuko uguo we gakirwo ta ikumi uguo no kari na indo nuthu uguo oka ngimuria atiriri niki ki ona ni kunjitanjitire by the way bedroom Agnes toka wone ndathi kurora ri akinya ni uriona mbeca fake ngimwa ni ndiri ndona niguo akinyonia kinjia ici nicio mbeca fake ngimwa waruta kuici makija ni ngania ni ciangania ndoka kumuigira ni ngimaka muno ngimuria ngai riu tutikunyitwo akija ehe twi sawa aya riu niho ndacokie kumenya riu menake riu matirathi njira iria riu hinda ndona mbeca ici ndamenyire ni ambia kuma nja yoho tondu ndacokire ngirwo atiriri ona hindu ingi nigetha anyitwo ri no kuiya maiyite ni kwa njaki ngari nigetha moho riu mohetwo maica no macoka makiigwirwo tha riu ri tuikarangite uguo ri nii ndiambirie ngiambia kumukania uhoro wa mundu uyu maracera nake ni undu wa igwitigira ringi undu ta ucio ndukanahanike muthenya umwe akinjira atiriri Agnes tondu ndatigitie 2 weeks kugia mwana akinjira Agnes wi sawa i ndware mundu fulani Nairobi ta taxi driver no ndukariganwo hanene mambire ngari ni acoketie already ya mayanko no mundu uria acoketie kurwe ni mwaine na mayanko so ni andu mautaga biacara hamwe ngimwa ni ndiri na thina ningi ona inginyitika utuko ri ni imbe ho noeke atia no andu ari so mathie ri mathire kindu gwi 5 athie ri ni gwakinya kindu ketugethe mwe githi thaigire githi gukinya ri akihurira thimu akinjira Agnes
Oga we sawa, njimo ni de sawa we thie. I to no turakenda mbeca ndo githie wira. Kithia ni sawa. Ni gwakinya thaitha tu ri, ngihura thimu, ni mteja. Kiri gwa tiriri, thimu yake ona kono mwakithirire ri, ni anjira tene na thimu igire. Mudanya ugikira ukore ngikiuga tiri ona kono thimu irakihuri kana arakoma ri, ni ukagira thai 10 kuhoya I. Ni ukira ni akuhoya, akihoya ni akuhurira. Thitha kira ndokirite nda, ndigana kuhura thimu. So kumane na hau gukinya muthenya ugihwaini ri ni mushake ashiri omteja ni kuda decidire kwira brother yake emwe okay ngima kuhana kuhana ngima ru jere mama kije hi tondu we ni mama uri endete ngani ri ndukabe kumwira I ni akugia stress so ithu tuikatu kimwetha guo dina hi daily to mono tondu menya hi ndo ndimurito ndigetie 2 weeks Diwe kumodo kulea le, ni dali agona tawe kulea li tatara alia, kwa ura agona wetara uleruo. Neiba, mwere wale mwene brought le, neke ikaraga, mwede nyomodika na niku hetuka hetuka koguo. Ake ikwa denyo bagere na, ayo kake hoa na kejaa gines, maoto mwede nime kwa gira kwa todunga ye na hinya. Tono unda bitie kumera ni mudhuru wako ni agete, kwa hidaliga nona, kumaliria dhile dakora wokuo, na nidi kulea kora wo. Ito dome shidegi enewira. Oshia na shajuria damera ngathire Tanzania. Okay. Kwere, kwe January uguo ri, hindu ni thiri nda heyo mwana. Na after ona kugia mwana wa matigo kamone, gucia tondu ni moi. Ni we ni amerite, ni hari andu maragia na magacia karugano kau. Okay. Ati ni arenda guthie, marenda guthi kuia. Ndigwa ni kirori kia thia kurundu kia kia Johi. Na tondu ni maragia ri, andu ni moi amwe ri. So I think ni mamenyaga already. Daikore muwe tondu kuringana uria mamwe ti mundu wa gukira ti mundu wa kwakuhura thimu niguo matiokire nginya kuona mwana kigia mwana tukimari tukenina 2 weeks niguo twachokire kwirwo itondu twakihurite 44 thine niguo twichoka tukirwo anga data ru ni kuringana ni nderagwo guo nderagwo data cio cironeka Machakos ni hakisha kwa shikajira tiriri onako ni Machakos ni maybe Noko ni jera makire ndio ikana forithi noko ni kuhomo hetu okay. Ni ndeiraga noko ni kuhaija koma haijakirwo ekundu mutituine tondie kirage ciria tiriri ati no hakinya handu njuke jero report ni gukua kwite okaiya to ni gukua kwire ru ni gudachokire ru tukirwo kwi mande ni guthi gukurorwo meragwo mathima makone mire no ni meraga manjira mathi kuona data haria ciriri ni ho mathi gwika ati so one of the sister ni gwahurire thimu hoine kejera anginas kohana te utri nao ni thino kwiyumia kimuria akimuria andu mahana atia mari sawa kenya ni tuonire ngania e na matire sawa so ngei huriria already nike ni kuragwo moragitwo wei huriri uguo nike bei huriri uguo tondu arere aja ni kwiyumia tu kwiyuma ndu kwiyumia tu reyumia okay na ndori kana me sawa auga matire sawa unayo ngi expect atia ndu ucia andu matire ho tondu ko me sawa na ko ni jera ri ni Nona ni afadhali. Eh by the way. Ni afadhali. No rugari yo yenyewe ri yakorire tutukiabu. Okay. Kumane na hau ri. Ni ngitiko na kana. Ngikarera mieri kana ona. Ni ko ndachokire ngikarera nginya mieri kenda. Ngithie Saudi Arabia. Okay, ni gucoka na kou. Ya, ni gucoka Saudi Arabia. Kuria kwingi ndari Qatar. Okay, okay. Ndachoka ndathi Saudi Arabia. Ndaruta mwaka omwe. Ndachoka ru Kenya. Una dini nte mweli ugutraria nawe kuma wacoka ya kuma ndacoka na riu ngai ni andeithitie ni ndabia wira wa kwendia ngoko okay kurithia ngoko cia nyama oh ya ndi mwini okay ni mwini wa nyimbo cia kigoco mundu ngenda usubscribe youtube yakwa yitaga Agihope okay Agihope ya rwimbo rwitagwo ndiguthira okay no uhutio hanini Mudaragera mukoiga riu ni tathira Samsoni kwejo jwere tigo ari mwisho Ngai wa ihinda ringi no agithamaka Etererai mwigwe uria we kuga Etererai mwigwe uria we kuga Ona ndagwa ndiguthira no ngukira ringi Tiga kuona mwisho wakwa ndiri wa guthira Niwirora haririka niguo conorithie aria mathuire meonere kiarirwo metha wow na ndina rungi nitagwo mwihoko mweru ngikwigana ni anake kai wakwa na gutire kindu kana mundu ungihota gwika uria we wikaga
Maweko maku gai ni manene Niria daike heruo ni madena Ginyako nata ginyo tamoisho Ni ukaga ukahe mweoko mweru Mweoko mweru, mweoko mweru. Wow, wow. Ninyi bo sina, sina message njega muno. Thank you. Agenya gugitwara hanene. Amen. Winini waku na wira ucio uraruta wa gukuri. Ngai aurathime. Amen. Na nijui ugukita guku ukiaria na kwiitorora. Yes. Na nijui ni wakiaria. Yeah. Ndiuka ni wakiigua. Ndaigua ni ndakena. Wako ni undu ucio. Eh fio. Eh. Yeah. Na ngwiciria ni ugukiheana namba yaku ya thimu haha. Tondu nijui andu no makienda gukinyira. Niko. Na ona ningikwira ni pole ni undu wa mau mothe ogereire. Thank you. Tondu tugaga thahabu iria njega igeragio na mwaki. Niko. Ndaigua ni ugereire maundu maingi muno. Ndakirora dura yaku ni ndona ati nduri mundu mukuru ni kuri mundu ngikigwa miaka yake na maundu maria agereirio kiugi atiriri hi miaka yake ni ramwitikiria miaka yake ni ramwitikiria no ru wenda ikororaga thuro ugu ni ndona atiriri ni ugereire maundu maingi no ngai akiri mwega tondu ni akugereirie ku no gakiumira wi muhotani na ngai nya guthina mbere gukuhenya na gwika maundu manene amen ukuhenana namba yaku ya thimu haha nduwo mundu angeenda gukuhurira mundu angeenda gusupport wi waku mundu angeenda kugura ngoku wanjira ni uredia ngoku cia nyama na ndona ndehere mweno wa hitiria muno next time next time you can ndehere yes no agikuhurira itugo heana namba yaku ya thimu namba yaku ya thimu ni 0790 35 79 72 okay yeah thank you muno marito go itago Agnes Nyegothi Wambui no YouTube day itaga I hope okay okay thank you muno I hope gitumiki Agnes ari rugano ru tondu hi no urigo niki gya to mari rugano ru akwendaga kwaria ngoro yake ihone na akwendaga kwiturura ni undu wa maundu macio mothe akikoretwo akigerera tondu no akiigua kwa muthuri wake akua aikaririo hanini agicoka agithie Saudi na ni hindi aragiukiri arauga ndani nite mweri na ni araiguaga ena murimu ucio actually ngwiciria watwambirie gucandu wina kuu nitiguo yeah. Na agiuka na ungikorwo wi hau hihi muhurire thimu mwaranirie mwaririe mwadvice uguo akorwo hihi wi council na hau no muhurire thimu mutare uguo tumaundu tuigana no uguo na ngai nya guturathima tuthie tuthiete uguo riu uraikara mwena wa Naikuru riu ndi mwena wa Naikuru tana kinya sita okay okay ee na riu uramwire uikara single kana riu ni ndire o single ndere tuiretho okay no ngai agikuonekanira ngai ri nikio igwa ngiuga terere ona ndagwa ndiguthira niguo ndire ona mwihoko yeni kajara uwe kama udume ya ganako higili ugo edhiri. Amen. Thank you muno arata kwa. Kaya murathime na mudhina abirego subscribe na kutusupport. Nidemwede temono. Thank you so much.